Makiaria mari ceceni-inĩ ya borithi ya Isiolo kuria marataraga aciari na ayuthi njĩra cia gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio, maabitha a Nakada nĩ matetete nĩ wongerereku wa ahũthĩri a ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ gwata bũrũri-inĩ ũrĩ wothe. There is increase of marijuana use among the youth. They also spoke about kete, which is commonly known as heroin. We also have the issue of misuse of prescription drugs, the tap-tap, mainly known as the tap-tap, which is a great issue in Isiolo. Ruhonge rũrũ rugĩte nĩ rũrarutithania wĩra na honge citiganĩte ona ikundi mwanya mwanya matũra-inĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa ici. The parents, the schools, the churches, the youth, for us to address this issue of substance abuse. And as Nakada, we are committed to working with all partners so as to save our youth and our children from this menace called drug abuse. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria arĩa mekũra ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia nĩguo makona ũndũ wa kwĩrũgamia naguo mũtũrĩre-inĩ. Hatuna hata makazi, tumesoma na hatuna makazi. Atele kazi ya kumwagia maji maua, kazi ya mwisho hatuna. Oho thirikari ĩkĩhinyĩrĩrio ĩgathe icoka mbara-inĩ ya ndawa cia ndũgũgio makĩria kwaga kũhithĩrĩra arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno. Hawa cartels wamekuwa ni kana kwamba wanalindwa, so tunaomba hawa cartels wajulikane na wafichuliwe na hii kazi iishe. Hii maduka yao wafunge yote. Ruhonge rũrũ rwa Nakada nĩ rũhingũrĩte rũhonge kaunti-inĩ ya Isiolo rũrĩa rũrĩkoragwo rũkĩheana motungata gũkuhĩ na mũingĩ na kũrehe umithio mbara-inĩ ya kũhotomia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.